Yu nitakona maundu maigana maundu matatu. Maguru ni maraiba, ndina fibroids na guku no ndiretha mwana bado. Simon gakwira ni thiete nginya Uganda 2022. Wika atia? Kwa Pastor Kakade. Apostle Kakade. Alafu Uganda. Ndagithire ngikwo CT scan. Na ndekwo CT scan, bado CT scan ilitoa sina 1 kidney. Niko na moja. Na waciaritwo uguo? Saimo sidhani. Juu wale madaktari wote nimeenda kwao, wanasema hawajaisikia mtu amezaliwa na 1 kidney. Na ulikuwa tu sawa? Na mbele nilikuwa sawa. Niona ndiendaga kuishiria ma. Thibitari yari private kana ya kiria? Ni private. Na ligure mekire, ni makiregire na faili yakwa matia ile scan. Niki? Nderirwo indo ciothe ciratigwo kiria thibitari. Ndio ndaimaga thibitari ndairwo kiria discharge paper peke yake niko ndina no kena nginya muhuri wa thibitari. Sasa mbona watu wafanye hivyo wakigai? Kado makorogo me hivyo ate yani ukareherera mundu mathina atarari na muturire-ini wake. Ucio ni mundu wathire gutonga na kidney yakwa na ni gukundure thiri Saimo. Ni Saimo korwa andu no mandeithie menye uria ngikinyira kiria justice. No ngene. Niguo? No ngene ingiteithiririo. Nginyire justice na ndagitari ucio ma. Ndagitari? Ndagitari ucio ma. Akunifanyia poa. Angikorwo hana ni aranjirorera. Tutafuatilia hiyo story. Wajikire surgery 2018. No to haruiru no kiruta igo yakwa ma. Nyithini kage maguru kuiba Saimo miaka mugwa igana. Kuma 2020 ginya thaici miaka 5. Saimo ngarigo ti mbeca etiguo. Ti muthuri, ti mwana, Ngai acoke anjikirie mirimu. Ngarigo riu maniki. Oh yeah. Ndakugeithia wi mwega muthikiriria wakwa mwiroreri wakwa we fan wakwa. Asante sana ni undu wa gwitikira gusubscribe na kunjindorera. We subscribe ite ngagucokeria ngatho na we uta subscribe ite ngakuria na gitio witikire gusubscribe. Ni njitagwo Simon K, karibu thini wa platform ino Ngai atuheire nigetha tugoka guku tukamemerekia tukamurehera morutani na tugokaga nginya na andu aria marabatara uteithio witu tukamahe platform ino magateithikira guku. God bless you so much. Na itanathie muno ni ngwenda gukwenderia broti ndinacio kuma kwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na otoria muya ati kambuni ya Golden Dreams ni rakorirwo igitugwo iheo mwanya mwanya, na kiheo kia mbere ndiramutangathire hindi yo ngamwira ati ni ratwikire niyo kambuni ihotanire na uheani wa title ihinda-ini riria riagirire. Ati kambuni ya Golden Dreams taru ni nyitete kiheo kiu haha thimu-ini kirauga ati voted most reliable and timely title deed insurance by investors. Yani ni maheanaga title na ihinda-ini riria riagirire. Nake director witu Mr. Fred Kahura kuratwika no most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Uguo wakigwa maundu ta macio kamenya atiriri riria ndiratangatha kambuni yo haha ni kambuni ina wigiriki wa iguru muno na uheani wa title. Na director ni agenagia muno tondu ni director witumaga muno wira ndungithukeho. Okorwo ni ta broti ndirakwenderia kuria Masinga iria cia ciringi 199 ni ndirakorwo ngikwira ati wagura broti tha ici within 14 days ni ugukorwo wina title yaku, kana we Kenya kana we diaspora, tondu na andu aria me diaspora ni matumagirwo title ciao. Andu a diaspora ngamucokeria ngatho muno ni gwitikira ku invest na Golden Dreams. God bless you so much. Uguo broti ici ndinacio kuria Masinga na ni gwikagirira mbica hau ukono ria gukurite. Masinga gakwira ni town nene muno, gwiraga niyo sub county ya Machakos, kundu kuria kwina motungata mothe ma thirikari
thibitari Masinga level 4 Masinga boys Masinga girls maundu mothe mekuria na thitima mai taru haria mugundo uyu uri uthiururukirio ni bara ngakuria na gitio muno bitikire kwiheka na ihenya broti citana thira ni ciringi 199,000 Kenya shillings na wakenda kuriha na kindu twitaga installment ukuigira deposit ya 50,000 balance uri hena mili 3 no installment plan ciuka ciringi 250 ngakwira wi karibu sana guku ndukerira na kundu gugwitwo Malindi kwina broti cia ciringi 100 cia 50 by 100 cia ciringi 199 cia 100 by 100 na mugondo uyu wa Malindi gwirago hutitie farafara na no ndaika 30 kuma Malindi town broti cio ciothe ciina title uguo wi karibu sana na bihike na ihenya muno ona makutano hena broti makutano town hena broti mundu ungienda broti cie makutano town ni mwonyito nda mwira hau uguo hena broti cia 50 by 100 cia ciringi 830 riu hau no ugure na uinvest na ihenya muno no wake kindu ta apartment kana kindu kingi ungienda kuinvest na kio hau uguo tondu ni handu hega muno ni undu wohoro makiria no ugicere kure office cia Golden Dreams Land and Properties Limited kuria Ruiru building twetaga BD House 3rd floor kana no hure na beno ya thimu 0743 422222 0743 422222 na wakihura na beo ya thimu ni ukwamukirwo na njira njega muno ona namba icio ingi cia thimu no gwikirwa hau ni producer mwe karibu sana na undu ucio ungi ngienda gukwira ni ati wewe hau hihi we mwanake kana muiretu kana muthuri kana mutumia na warikirie thukuru na ringi nduri no ndu wa gwika for now kana ni urigagwo ni kothi ri kungika guku no tukuhe kothi njega muno ya video shooting video editing and photographer then ndimwiraga atiriri na ndio kana ni munyitaga haha wega wewe muciari we hau tindika mwana waku weke kothi ino tondu mahinda-ini maria turi ereno turi ya social media ndigwiciria he mwana utarabatara kothi ino ya video shooting ndimutaragiria wega ngamwira atiriri thi biacara-ini gutiri mundu wina biacara tha ici atarabatara mundu wa kumwera video na kumrekordera na kumuhurira mbica thi makanitha-ini gutiri kanitha utarabatara mundu wa kumwera video na kumrekordera ukagwisa imo kwira uyu rutaga ni andu igana mararuta mawira ta maya ni marabatara maundu macio thi kuri arimi they need these people thi kuri politicians gutiri politicians uthia handu atari na mundu wa kumwoya video na wakana wa kumuhura mbica ndio kana murona opportunity iria cie guku tamba urore ma event kana ma occasions maria makorogo meku mohiki gutiri uhiki ungikika utari na maundu maya rora tumieretho rora mathiko maundu macio mothe yani occasion yo yothe ndukaga mundu wa kuoya video na wagwika atia ona nitukiume hau nitugioke opportunities iria ciina undu uyu ri we wita we mundu kiumbe taru nie code na skills ici ndigiambiririo undu uyu wa content creation no wambiririe content creation you can create your own content na wambiririe kuane besha immediately uguo ri undu uyu wina opportunity nene muno no wandikwo ma TV ni no maundu maingi muno by the way na maya ndurabatara ati gukorwa ati no wambia guthi ku apply sijui anga ma application mako acha we mwenyewe no wiyandike wira na wambiririe undu waku na ni undu wohoro cio ri guko nitukumufundithia we give you the right skills iria murabatarania cia video shooting video editing na ni guko urafundithio maundu mothe equipment ciothe iria cihuthikaga ni ukuonio okorwo ni kamera iria turahuthira ni kamera cia gikiro kiguru muno so mwe karibu muno na ungekenda gutukinyira na utuhurire na namba eno 0724 33 3313 0724 3313 uke guku gwitu thome urikie tukuhega certificate ati ono ngenda gwika diploma kana degree no wike juka umeona hiyo kitu ikiwa poa na guku ithuĩ maundu maria tumwiraga tumuheaga tutimuheaga maundu ta maria maheana kuthukuriria iki guku turamuhe skills the right skills zenye unahitaji kufanya hiki kitu na ungekorwo hihi bado wina occasions ta icio ndakugwetera uhiki tumieretho ki occasion yo yothe na no wende andu mangikuera video we are here for you niturutaga wira ucio ungenda tugwikira live streaming we can do that no tukinyira na namba yo ya thimu mwe karibu sana muthenya wa muthidi na mutumia wa Jerera ni ngwenda tuherukana rwake nigetha turuthikiririe na kumania na hutumenyo ra tungimuteithia muikare hau atugeithie na nigetha tuthie na mbere karibuni sana mwe karibu muno thini wa platform ino Ngai atuhete na muthenya wa muthidi na mugeni wa Jerera ngwenda tuthikiririe rukana rwake rwa maundu maria akigereire na tutanagithie ho ni nyendaga kuga maundu maria makwario guku kana maundu maria mugeni wakwa kwaria
ucio ti murugamo wakwa ni murugamo wake we mwene kiumbe. So karibuni sana na tukimuthikiririe tucoke tuthie na mbere. Asante sana. Karibu sana mugeni wakwa. Thank you muna Saimuke. Nido wako we platform ino yaku. Ego ndehiturure ndearie maundu maria ngoretwo ngigerera. Kwa ngwanjia na marĩtwa makwa njĩtagwo Emily Kagendo. Okay. Kuma Embu. Mwena wa Embu County. Mwene kuo njiarĩirwo. Na ngaciarwo ta twana tũrĩa tũngĩ Saimo. No njiarĩtwo in a total polygamous family. Okay. Tondũ kũrĩ mami witũ aimĩte guka arĩ na atumia acio erĩ. Na kuo kũrĩa ahikire rĩ kwarĩ na atumia aya. Ũgũrũ babanyu na atumia erĩ kana guka. Guka babanyu. Wa baba witũ. Babanyu. Nake baba bado agakorwo na atumia aya. Ala. Erĩ. Koguo rĩu niĩ mami witũ niwe first wife wa baba. Koguo ni rĩrĩa ndakinyire ha kwĩmenya ndekorire baba atambĩte kũikia mũtumia ũyũ ũngĩ. Koguo rĩu harĩa twaikaraga kũrĩa twaikaraga rĩ kwarĩ na atumia acio erĩ ha guka. Alafu nĩ kwarĩ na baba witũ mũnjiarĩ first born kwa hiyo familia ya guka. Alafu bado ni kwarĩ na my uncle from the other wife. Mutumia ũcio ũngĩ wa guka nake bado first son. Koguo rĩu nĩ ndakorire nyũmba inya. Nyũmba ya mutumia wa mbere, mutumia wa kerĩ, alafu mutumia wa kerĩ, alafu kwĩna my father, nyũmba ya my father, nyũmba ya my uncle. Alafu kwa hizo familia mbili, hii ya huyu pipi wa kwanza na pipi wa pili ambaye ndiye sasa amezaa baba yangu, kulikuwa na marast born wote ni mavijana. Okay. Koguo bado kwarĩ na nyũmba ya anake acio othe ho mũndũ nyũmba yake. Rĩu nĩ twacokire tũgĩkinya handũ tũgĩtuĩka tũtame. Tũthiĩ rĩu kũrĩa guka agũrĩte mũgũnda wake. Koguo rĩu twathama kũu twathamire o mũndũ o family ĩgĩthamĩrio kwao. Mutumia ũrĩa ũngĩ wa guka agĩthamĩrio gwake. Na huyo ũngĩ ambaye ndiye sasa mwenye amezaa babangu nake agĩthamĩrio gwake. Twathama kũrĩa twekorire kwĩna nyũmba ya sasa huyu shosho ũrĩa niĩ nduĩtwo the first born. Na kuna nyumba ya uncle na kuna nyumba yetu. Sijui kama unashika ni uranyita hii. Aya twaikaranga tukiona nyumba ĩngĩ gĩakwo handũ ni ya susu na my aunt sisters ya my dad. Tukariga kwa nyumba ĩno ni yao. Nyumba ĩgĩakwo na ĩkĩrĩka ya rumu ici igĩrĩ. Tuikarĩte nĩ guokire mutumia na mutumia ũcio arĩ na ciana ici ciana igĩrĩ. Mũirĩtu wa mbere arĩ class 8, ũcio ũngĩ arĩ class 6. Koguo rĩu tũikaranga tukarigagwo ũyũ nũ mũndũ mũgeni nũ. No kumbe cũcũ na my aunt nĩ mareka atĩa nĩ maramenya. Kumbe ni baba wareherwo mutumia ũngĩ na ithuĩ tũtiramenya. No my dad ndaikaraga kĩrĩa mũciĩ ũcio agĩtũrĩte gũkũ Nairobi. Endagia nguo kĩrĩa mwena wa Korogoco kũrĩa Dandora. Rĩu nĩ guoka mutumia ũngĩ actually. Koguo rĩu nĩ gwatuĩka kwĩna atumia aya side ya kĩrĩa cũcũ nĩ mamenete mami mũno na ndiamenyaga nĩkĩ. Na my dad ndainũkaga mũciĩ kuma Nairobi. Niĩ actually Simon ndokire kũmenya baba piũ ndĩ class 4.
Okay. Ndi class 4 niguo ndamumenyire. Riu tutigũgĩtindanĩra na mũciĩ ũyũ ũngĩ tondũ nĩ magĩthire ũguo mũtumia ũcio akĩgĩa twana na my dad twana tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe no nĩ magĩcokire makĩhĩtania na agĩthiĩ na ciana ciake. Koguo rĩu nĩ twagĩtigwo niĩ kĩnjuge na nĩ ndĩracokeria mami mũnjiari kĩrĩa ngatho tondũ mami niwe ũtũrerete nginya niĩ au nginyĩte no njugire kĩrĩa ũrĩa ũthakĩte kĩrĩa party ĩrĩa nene thĩinĩ wa ũreri witũ nĩ my mom. Niĩ ndĩ first born twĩ ciana kenda gwitũ. Airĩtu nĩ mũgwanja arũme erĩ. Koguo rĩu nĩ twagĩkũra ta ciana iria cingĩ twarererwo kanitha-inĩ ithuĩ tũrĩ a Catholic. Koguo nĩ tuko na Mungu ndani ya hiyo familia. Lakini saimo mashida zenye zilikuwa kwa hiyo boma ni saimo thaisi ũngĩndehera gĩtheri hagĩtarĩ na mboco nĩ ngũrĩa. Ndigũ cia kamũhu gũtherũkio ndigũ marigo kuna aka kabanana kana kuanga kanini kadogo ndiwe tugetaga gwitũ tugetaga kĩrĩa kamuhu ndiwe ndakona na tiga sweet banana nimekajua kingine ukikula mingi unafura tumbo nikale kahonia ndadete ngatukania na kĩrĩa na mĩanga unafura ili fura kanene hapio. Sasa shosho yangu alifanya kazi kubwa sana haha kile kĩrĩa muhu niguo reke atia niguo ndeho eke ate ehuoke. Okay, saimo kwa hiyo mashida zote niho ndamenyeire kũrĩaga kĩrĩa ati no huruge ngima woe mababaĩ ukireti mababaĩ makorwo mboga. What? Yeah. Ongedehera hanodi ukarange and it is very sweet. For real? Ni venye watu hawajui lakini uko kwote watu hupitia juu ya shida. Koguo ni ndakinyire handũ nina ngĩrĩkia class 8 no ndathomire na thĩna mũingĩ no itanamba gũkinya class 8 rĩu baba nĩ aima Nairobi nĩ oka mũciĩ. Thona gũka mũciĩ it made no change cause my dad ndĩmwĩte kĩrĩa deadbeat. Hakuwa anashughulika na familia. Mambo yake ni wanawake huko. Mi sitaogopa kusema na ndigũconoka ngiuga ũguo saimo. Atumia na kouja. Saimo edino tũrathĩnĩka ũguo baba nĩ mwanasiasa. Koguo nĩ akinyĩte handũ nginya agathurwo PA wa MP wa gwitũ. Arĩa moĩ watu wa Isiara arĩa moĩre nĩ Kĩbuti. Pangu alikuwa PA wa Reni. Na bado ni ũgũkora kũrĩa my dad ni woranehana kĩrĩa basarĩ na ciana ciake cikaingatwo nĩ school fees ndangĩandĩkĩra ciana ciake kĩrĩa basarĩ. Koguo nĩ ndarĩkia class 8 alafu na nĩ ndakĩhĩtũkire wega piũ tondũ ndarĩ na 365 marks nĩcio ndahĩtũkire nacio na gũthoma na thĩna ũcio mũnene ũguo. Na nĩ ndetirwo cukuru ĩmwe ndendete piũ gũthiĩ na kũu gwitũ cukuru ĩ ngumo ĩtagwo St Monica Girls. Nĩ ndendaga gũthiĩ kuo mũno no gũtiarĩ na ũhoti wa kĩrĩa wa mbeca. Koguo guka nĩ arĩ na kĩrĩa na tũproti na guka nĩ erutĩire na though guka arĩ pass last year I salute him. Guka alitoa kaproti kamoja akĩhe baba nĩguo baba ahote gwĩka atĩa gũthomithia kĩrĩa secondary. Na bado ona hetwo kaproti kau saimo no kũrĩa mbeca na kĩrĩa na ndigũthoma wega saimo gũthoma ngĩinũkaga tondũ rĩu ende kaproti karĩa ndiũĩ endetie mbeca cigana. Koguo aheo mbeca rĩ
ndekuhewo ciothe nĩ kũgĩraga tũnini koguo iria thiagĩra ageka atĩa nĩ kũthia karĩa na atumia niĩ ngatuĩka nĩ ngũingatwo cukuru no na macio mothe no ndarĩkirie kĩrĩa cukuru and I thank God na ndanyitire C-, which means ko nĩ ndagĩthomete wega itekũinũka maybe nĩ ingĩanyitire kĩndũ ona B ningepata grade poa rĩu nĩ ndarĩkia thukuru form 4 na rĩu mũtũrĩre rĩu nĩ ũkwanjia rĩu rĩu nĩ warĩkia thukuru what next rĩu nĩho mũthenya ũcio twarĩkirie kĩrĩa exams ndarĩ na ka boyfriend itanoka kũrĩkia thukuru tuonanĩrĩte that same school ĩyo ndathomagĩra koguo nĩ okire kũnjerera na hapo kwetu nĩguo amenye kĩgeranio gĩkũhanaga atĩa nĩ ũrĩkire kĩgeranio unaona ni kama utapita guka nĩ okire agĩtũkorereria by mistake tũrũgamĩte na mwanake ũcio na no kwaria twaragia na nĩ agĩthire agĩkinyĩria my dad ũhoro nimepata msichana wako akiwa na mwanaume kwa barabara na baba. I remember that day my dad okire mũrĩu anyuĩte nyima nginya kũhũrwo nĩ ndahũrirwo na gũtirĩ ũndũ twekĩte na mwanake ũcio no kũrũgama twarũgamĩte so rĩu nĩ ndarakarire nĩ ũhoro ũcio na ngĩtua matua ndigũikara kũu rĩngĩ koguo nĩ ndarokire the following day very early in the morning yarĩ 5 kĩoya bagi yakwa ngĩkua nguo ciakwa na ngĩtuĩka wa kumagara rĩu nĩ ndaimagara na ndiramenya kũrĩa ndĩrathiĩ nĩyo ndagĩthire ngĩũragĩrĩria wĩra wa kĩrĩa wa nyũmba na nĩ ndonire mũtumia warĩ mwega waheire wĩra wa nyũmba arĩ na kana kamwe tu na mama Maureen Karurumo akorwo nĩ aranyona geithĩke ĩndĩ ndarĩ kairĩtu kanini tu rĩu nĩ ndakĩrutire wĩra ndarĩ mũtumia mũru was a good woman ngĩruta wĩra gwake mĩeri 3 no mũthenya ũmwe nĩ hakinyire ngĩigua nĩ ndĩrenda kumagara at least nĩ nderiragĩria mũno nginye Nairobi na kwĩna step hangle wakwa waikaraga kĩrĩa mwena wa Dandora na nĩ anyandĩkĩrĩte namba yake handũ koguo nĩ anjĩraga mũthenya ũrĩa ũkaigua gũka Nairobi wakinya kũndũ gwĩtagwo Dandora uge ũrutĩrwo andũ etagwo wa Mwalis ũrutĩrwo wa Mwalis hapo hakuna mtu anijui ukienda tu mahali popote pale uulizie Nicholas utaambiwa ni wapi koguo rĩu nĩ after 3 months nĩ ndeciririe nyumagare na mũtumia ũcio ndahĩtĩrĩtie no ndiahotire kũmwĩra kana nĩ ngũthiĩ ndetereire mũthenya ũcio nĩ atwaraga mwana kĩrĩa akamunywo igego kĩrĩa Embu town so mũthenya ũcio ndokĩrire tene ngĩbanga nguo ciakwa ngĩruta mawĩra makwa mothe mũthuri wake maikaraga kĩrĩa town center ya Karurumo nĩkuo maigĩte botiki yarĩ nene piũ koguo kũu nĩkuo magĩtindaga na mũthuri wake koguo ndarugaga breakfast magatiga matĩki breakfast ngaruga ranji ngamatwarĩra sapa matigũgĩũka kũrĩa kĩrĩa nyũmba kĩrĩa wainĩ mahinga wĩra so rĩu mama atwara mwana akamunywo igego marĩ maime na mwana moke nduka-inĩ na nĩ ndaruga ranji ndatwara ranji nĩguo thiĩ njoe mwana tũcoke nake na koguo ndiendaga kũmapanish ũndũ atĩ megũtuĩka nginya nĩ megũkinya handũ meke atĩa mabunje nyũmba koguo by the thitani nĩ ndaharĩrĩtie ranji ndekĩra kĩrĩa irio ma hotpot ndaikirie cabi arĩa thĩ wa kĩrĩa wa kabagi karĩa ndakuire kĩrĩa ranji na koi ngĩikia cabi hau ngĩtiga itahingĩte nyũmba no gũcokia ndacokirie mũrango na ngĩthiĩ ngĩtwara lunch koguo ndatwara lunch nĩ ndakorire
muthuri wa mutumia ucio mutumia wake ndambite gukinya matiimite na kuria mathiite thibitari koguo ni ndathire ngigirira kiria ranji hau metha-ini na ngimwira ndi ya haja. Actually ti hau nja ndari ndacokire nyumba biu ngithii njohete bagi ngiuma na ngihinga nyumba na ngika atia na ngithii stage koguo ndia maherithirie ni ndatiga safi ndugite ranji na nyumba ngitiga sawa sawa. Koguo riu niguo ndakiaimbire ngari riu akiri cia nyoni ya guthie Nairobi guka Nairobi. Actually ni ndokire na ngicukira haria Allsops hau ngioya ngari ya guthie Dandora riu ndathi kwa my uncle. Na ndina namba tu peke yake thimu ndire na thiete kwa my uncle na ndoire ngari ya guthie Dandora ngithie ngigirwo stage etagwo wa Mwaris. Ni ndaimire na bagi yakwa ngithie actually ndagithire nduka ya mbere matia mumenyaga guthie nduka ya keri nderirwo hapa hata ndi bwana biti yanga akitoka kazi lazima ripoti hapa kwanza. Koguo umweterere aha ainga wira ekugero aha akienda kwake hakuna njia ingine mendagia nguo na mutumia wake hau kiria Korogosho na ni twikarire nginya kindu thaa 2 na ni okire alikuja tikuurirwa urirwo thimu ndendirwo hau nio haribotaga mbere ndio kana yari M-Pesa na ni okire akunijua no ni erirwo hae na mugeni niguo acokire akaniuliza kumbe umekuja ukira tuthie nitwagithire gwake na ngikora nie ndio tutiamenyanite na mutumia wake na ni ndakorire bado mutumia wake ena kana. Koguo riu ni ndakinya nyumba iria na tiwira ndathie tiwira njitiritwo kundu ndathi kwa my uncle. So what comes nikifika huko nini ngutwika maid ndatwika maid kaharagiria mwana kiroko athie thukuru gathambia indo ngaruga ranji ngamatwarira ngaruga sapa riu mutumia riu ni atwika ni stare niona mwiritu wa wira riu emae kasi ni ndaiguaga waikaraga Huruma no ndiamenyete niku. Koguo riu muthenya umwe ndatwara kiria ranji njikarite hau Korogosho ni ndonire my cousin haetukite ngitengera ni warika yani ni warika yangu but sai alipass size ni late ni ndagithire tukiaria nake akinjira hai utaka aje mahali ukiwa we ni meida una kazi na huku ni Nairobi na woka Nairobi niguo wethe mbeca menyo uri kuma ku tuthie njike atia tuthie ngakuonie wira hai nie ndiakireire mari kwitagwo kuria mari ngui ndaimeririe hindeo ngithie ngioya bagi yakwa tukibangana nake haria kunjeterera na riu ni ndakinya Huruma ni ndaingira Huruma Saimo itegukuithani ndathire ngikora wira uria my cousin anjiragira wari wa kwendia changa ni ndendirie changa niliuza lakini haikuwa kwa roho yangu ni ule itari na wira wa kuruta arafu na ndiamenyete Nairobi you see na riu handirendia kiria changari ni ho tukuona na riu na mwanake uri uguka riu aikie though ni ndagicokire ngitiga wira ucio na ndarutire only 1 month riu ni tuonana na mwanake uri ugucoka kiaikie riu ni ndamenya Nairobi na ni ndamenya na nginya na iritu ni twanjeri gukomboranira nyumba kuu ni ndaingira mawira ma hoteli kurutaga mawira ma hoteli riu twina mwanake uyu ni riu ndokire ngiohanda ya mbere tutiambite kuhikania bado turashia nyumba na iritu na ndiathiaga clinic tondu ndari o kanini bado na ndiamenyete guthii clinic ni kuga atia na ndeo yakinyia mieri 8 mwana ni agitwikire wa gukwirira kiria nda
mtoto alipass. Pole. Alikuwa kijana mkubwa kabisa. So ngimuhurira thimu na tugithie thibitari kukuri ya pidire ni ndungwe shindano nitoe ni kama kuzaa lakini unazaa mtoto mwenye ayuko mwenye already amepass. Leo na hau ni otwa kanipeleka kwa sister yake tondu we haikaraga kwa sister yake sister yake nyumba yo yaikaraga sister yake na twana twake twiri tondu we sister yake ndaikaraga ku arutaga wira South Sea ni gukokaga weekend. Kwa riu alinipeleka huko ndio at least waweze kufanya nini kuniangalia na kunikwita kukuyoherio niguo njike atia one na ni ndakihonire na ndarikia kuhona niguo riu twagituire itwe tuthie tuikaranie but twatuika guikarania Saimo kiko kiguo na gitianinire mwaka tuonanire 2009 na by 2010 ni twagitiganite na twatiganire ni undu wa kiria wa arutaga wira wa cleaning in a cleaning company na ni ariagwo mbeca cash. So muthe ni ndirakiririkana mweri ucio okire na mushara agikora itarikuo nyumba iria twaikaraga buroti iria twaikaraga 60 floor na sister yake ikaraga 7. Alafu kiria first ni kwari na muiritu wa sister yake na ni aikite maikaraga first. So nuona awie na family kwena family. So niokire agikora itari kundathite kugura sapa akiingira na akigirira mbeca haria kiria urire-ini nona marire maya matene makoragwo na to box aigireire mbeca hau haria mito-ini urire ngiri nyanya na ndirikuo na akiuma na agithie kwa sister yake na nyumba hajafunga na niĩ na ngicoka na nginyona ndimenye kundu kuma na mbeca na nikaendelea na shughuli zangu. Niaikarire kindu wanawa agicoka agioka mbeca icio ciarĩ cia kuriha nyumba actually akaniuliza ile pesa niliweka pale iko wapi? Nyini njui kundu kuma na mbeca sijui na mbeca gutire. Dibaka du magituire na family yao ni njikite atia ni ithite mbeca koguo ri ni agithire kwa sister yake wakakua na kamukuji huko na kamukuji gagitwikire oke nyumba o indo ciake tutiarihite nyumba koguo kwari na probability ya nyumba gwikatia kuhingwo ohe indo ciake athiko kwa sister yake noguo nigwikire Saimo akuire kila kitu. Ni ndatigirwo tu na nguo ciakwa peke yake na kama dress ndagithiete kugwa ake nako na nyumba tindihe na mundu ni athie. Okay, by that time idiria ndayaimire ni ndakoretwo ndatiga wira na ni ndonete kawira kangi ga simu ya jamii niko ndatindaga handu kathimu-ini ka jamii ndariagwo ciringi 150 daily na ni ndatigwo nyumba na ndie na mbeca koguo ndeciririe uhoro wa my friend wetagwo Waithira onake ahikite in that family. Koguo ni ndaimire ngithi kwa Waithira at least nyoneka ni nguona mundu wa gwika atia akoni accommodate ngikora ku ni kugwa kiheire tene mena muthuri wake wa riu nie na my friend Waithira twaimire kiria kihiko-ini kenjuge ni muthenya umwe riu ni twaima guku uyu ni Emily ena kama address na nguo ciake uyu ni Waithira nake gwake ni mwaki muthuri wake iga ngioka waini ndigagukore ku nake ni imana nguo ciake Saimo tuguthie kuri twambire tugietha kiatika atuigire tuindo niguo tuthie tutinda haria hasimu ya jamii waini tumenye kuria tuguthie riu ni tuoyana na murato uyu wakwa Saimo tumepitia mengi sana
tondu twatindaga hau gathimo-ini ngari o ciringi 150 ngari githeri gia 20 ni kwandikwo hari ni kwandikwo ndandikitwo ngari githeri gia 20 waithira kare gia 20 waini tugathie tukoya room ya ciringi 100 niguo tukome tu rucio tuone gwa gwithamba tuke twike atia tuingure wira na tulio hau ni riu ndacokire ngicemania na muthuri ungi bado ninguhika ringi Saimo ndikwaga kuhika after kindu ni twaikarire kindu around 6 months ni twacokire tukionana na Kadenge bado na tukihikania nayo yarutaga wira wa kiria wa makanga no ni acokire agituika ndereba bado no riu uyu riu ni ndikuga akuwa mbaya vile lakini shida yake ndiyo kana umaraya mingi kana ngoweta atia ucio ni mugiaririe nake thaa thita cio tuku tondu ingiraga shift ya thaa 8 akwire ndi car wash ni ndwarire ngari car wash koguo ni ndiroka in the next 30 minutes ugithie kuhura ni mteja na ndekuinuka ariuka rucio kiroko Saimo tiri mweni hurite tuiritu ngari-ini after gutuika ndereba tondu ni wathinu wakuo ni mundu mumite tauni witwe ni weni mumite tauni ni agukua he handu kumite ni agukuira haria mbere itiguo na ni wakora muiritu aikarite hau mbere ni mwathini mwakinya Huruma kuria muguthiaga itiguo we ume utige muiritu ngari-ini macoke tauni iyo inamaanisha aje we ndanakinya na we ni wakinya so ndiguthie ona ni ngucoka ku o hau ngari-ini niguo menye uyu nu Saimo sikufiti nimewaichapa wasichana wangapi wawili na unio ndakinyire ngiuga ni ndikaruirira mundu rume ringi never kimwira riu nie kiurie kwenda tugitwarana tugikinya handu nginya tutiraranirie nyumba riu ona ndegutiga mbeca cia irio no nani ri ta mwana mugi ni ndamenyaga gusefu ndiria ndigagira mbeca korwo ni 300 ngahuthira kiria korwo ni 200 igana ngasefu naona kogori ni twakinyire handu tukiremano piu na tutanamba kuremano ni ndacokire ngioha ndenge na yaimire na mieri no mieri ere so ni twakinyire handu tukiremano na 2014 tukituika gutigana actually alienda akarara ije siku 2 na muthenya uria okire the following day okire akenje kuruta nguo ciake akibangaga nguo ciake athie siku question junita question nini na ni mtu atusikizani na yeye si afadhali aende tuachane na ni agitwikire wa guthie na riu ngitwe itwe ndikaika ringi uguo niguo ndaigire ngiuga ndikuika riu kenjikare uguo na unaona hapa bado sasa na struggle bado sasa nimeanza kuwa na ile akili nini stress kwa nini kwa kichwa juu naona sasa hizi ni mimba mbili zimepotea sina mtoto na miaka inaenda sasa tumefika 2014 haya nini ndatigwo nyumba nyumba twarihaga kiria ngirinya nyumba tindehe na the housewife koguri ni de nyumba na njete wira tondu nyumba nene ngugikara tu asa no nginya ndehe riu ni ndaikarire ngikara 2014 igithira 2015 2016 tokinya 2017 ena kadayo kaka kiria ku twaikaraga broti twaikaraga 50 floor okaga gucerera brother in law na ni twakigeithanagio guo na no ona riu ni nduire itwe ndikuika koguo ni gaga nikuje nikunywe chai nifanye nini
na nĩ agĩtuĩkire wa gũka ahoka tukanyua cai kainuka tugeka atia tukarĩa ranji nĩ gũthamĩra gwakwa nĩ nĩ athamĩra gwakwa Saimo mũndũ nĩ twanjia gũikarania rĩu tuikarĩte nake nona rĩu bado no ndĩrathiĩ nĩ ndĩratembea kĩrĩa thibitarĩ nĩ ndakoretwo na faili thibitarĩ yetagwo Nehema nĩ ndakoretwo na faili thibitarĩ yetagwo Nazareth nĩ ndarĩ na faili thibitarĩ yetagwo kĩrĩa yetagwo St Mary's gwetha mwana tu ndethaga mwana ndendaga ngoro na mwana ngĩkana gakwa at least koguo rĩu tuonana nake bado St Mary's by the way walinisaidia sana nĩ ndacokire ngĩoha nda ya gatatũ Saimo na ndoha nda ĩyo nĩ yagĩtuĩkire onayo ya kuma ĩna mweri ũmwe rĩu ĩyo nĩ nda ya gatatũ no rĩu harĩa thibitarĩ nĩ monete ndĩna ka fibroid na monete tondũ rĩu nda ici ona ngĩũka yani ndeno ya imarĩ nĩguo nyite no ĩngĩ nĩ twakoragwo na duration ya like 4 to 5 years no nĩ tũgũikara koguo rĩu mandagĩtarĩ nĩ mageragia kũmenya nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ koguo nĩ ndekirwo scan na makĩona ena ka fibroid na ga cyst makiuga thũ gaka gatingĩrigĩrĩria no ũthiĩ ũrutwo nĩguo tũmenye kana nĩko kareka atĩa nĩko karagĩtũma koguo nĩ ndagĩthire na ngĩona ndagĩtarĩ fulani na gĩtuĩka nĩ gũka kũnjĩka operation na 2018 nĩ ndekirwo operation na rĩu ona ngĩthiaga thibitarĩ ici bado Simon nĩ thĩnĩkĩte mũno igũrũ tũrĩa kwetha mwana nimetembea mahali kwingi na ngahũthĩra mbeca nyingĩ piũ nginya ndawa cia kienyeji kũndũ nginya ndathiaga kĩrĩa monthly ngoka nguĩte kĩrĩa lita 10 cia kĩrĩa cia ndawa every month hiyo safari haikuwa rahisi kũndũ kũngĩ bado ndagĩthiaga ngowwo kĩnyamũ kĩrĩa ndangerwo hĩndĩ ĩrĩa kĩhana kĩrĩa mũkanda na ngerwo njikare na kamũkanda kau mũthenya ũrĩa ngohanda nĩguo ngeka atĩa nĩguo ngathiĩ ndutwo ta ũnjĩre na ndwĩ na mũthuri nĩ mũrata ũrĩkũ ũyũ mũgũthiĩ muonane nake wohetwo kĩnyamũ kĩrĩa nda gũtirĩ ndũgwĩtwo mchawi lakini hiyo yote nilifanya juu tu nilikuwa tunataka nione nimefanya nini nimesaidika na nimepepa mimba koguo nĩ ndokire na ngĩkwo kĩrĩa surgery ngĩrutwo ka fibroid kalikuwa kamoja na ka cyst kamoja nilifanywa hospitali ingine iko tu hapa iko Kiambu County wapi iko hapa along Thika Road ndekirwo so Thika Road wamenya nĩ nene Thika Road Ruiru ndekirwo thibitarĩ ya Ruiru na ngĩrutwo ka fibroid na ka cyst ngĩrwo rĩu nĩ gũthiĩ rĩu rĩngĩ ngerie nyone kana nĩ gũgwĩka atĩa kana nĩ kũhotekeka njohe nda rĩngĩ Simon ndagĩthire ngĩgeria but what hakuna it was all in vain so rĩu ũyũ rĩu tuonana nake ũyũ ũkire gwakwa rĩ rĩu nĩ agĩtuĩka violent vita nĩ gwaku vita now and then ndiũĩ kana arĩ na depression kana nĩkĩ kuhoraga mpaka kuna siku moja ndio nikuje kuna imekuwa too much alikuwa amenifinya hiyo siku alikuwa ni huwe alikuwa amenifinya mimeo kabisa ni ndateithirio niki na sijui kama by the way angeniua hiyo siku sijui kama ni vizuri niseme hapa ile kitu ilinisaidia sema hakuna shida Saimo
tiari na nguo actually ilikuwa saa 6 ya usiku. Amenifinya, ameniambia nataka kuua kabisa. Ni diwe. Saimo nilikojoa. Si kwa hapa juu yangu hivi, mkojo ikakuja ikampiga kwa uso, ingine ikaingia kwa mdomo. So akainuka, aende kwa tabu, aende afanye nini? Aoge. Nidaimire na suka peke yake. Hapo nilipata chance ya kutoroka. Nikatoroka. Huyo mwanaume ashainichapa. Babangu akatoka nyumbani akinyaga Nairobi 5 cia utuku. Okay, niguo amenye niki. Na moka imagine ni kugeria bado nake kuhura fathaini ro. What fafanyu? Nimekunyita na mashati nake. Ulienda aje, hebu nieleze? Ilikuwa tokirete kiroko. Tokira kiroko. Ni mudurumi ucio Simon ndingikwira niki. Ni ndingikwira niki. Tondu tari komeo. Ni vita ilikuwa inatoka from nowhere. Haraka tu nikaundu kanini. Muthenya ni twokirire kindu thaa 2 akiuga ni ndacererwo niku. Na mundu uyu by the way itanakwira tukioyana nake ni ndiamenyaga wira uria arutaga. Na twarikia kuoyana after 1 month akiuga wira kwao ni weka atia ni wathira. Kwa hivyo mi huo wakati ndari na tufesha tunini na nidaigite kiria gatuka. Kwa hivyo tulikuwa tunashida hapo kwa duka. Mwanaume mzima ndeguthie gwetha wira tarume ari angi ni tutinde hau toro tukomete. Arume ari angi magiokira 5 kwihariria niguo mathie wira we toro. So muthenya ucio niguo nginya baba oke thaigire twitoro tondu ni twakinyire handu duka Saimo igituika ya kuhara. Tondu niyo turaria for one wede wira niguo nigatuka gaka niko turategemea. You know duka inanga profit kubwa na niko turaria. Ukimwacha pale anaipa credit yote akiweka kwa simu yake. Anaiba? Anachukua credit akiweka kwa simu. Stare kiatide thimu-ini atuike atide online. Ndekurio thimu yake uria areka nayo, lakini wewe akupate na simu. Ni vita. Na thimu yaku ndungikira nginya password. Anataka ichukua iende through. Amenye mwatinda mukiaria nao. Ureirwo nu. Wandikiritwo message nu. Facebook ni ao marakwira ni ao marakwira we smart. Hiyo yote. Na akipata mwanaume hapo mwenye amekwambia ako smart, akaingira inbox makaje kurumana na kiria. Kurumana na mwana kiosio. So iyo siku twitoro nginya thaa 2 aniaiga ni ndacererwo ni gukira kuruga breakfast. Na ti mbeca hete Saimo. Urahuthira ciaku. Ni ndarorire ngithimira nona ni njikarite nake na indi ciothe gukiuma bara ni ndamenyaga. Indi oni twaikaraga na my sister kathomagithie na certain academy na kari na kana kanini. Koguo riu my sister kana kauga ke kare hau toro. Ngimenya ha itatandiko hapa siku zuri. Koguo ndokirire ngioha mwana ngikua mwana na ng'ong'o. Ngimwira ndathi gwika atia kugura iria. No ni ndiramenya guku no nginya njike atia no nginya hurwo. Koguo ni Saimo ndiagurire iria na ndiacokire kire nyumba iyo ndathire thiete. Ngithie thukuru iria my sister agithomithagie tugitinda ku. Ni muthenya ucio na ni ndari teacher. Was a teacher. Twatindire ku. Na ni ureire my dad thimo. By the way kiria haro ici ciothe baba ni alikuwa updated. Ni amenya kohoro wa haro icio. Na riu muthenya ucio dad nigire no nginya oke Nairobi. Koguo my sister mahinga thukuru 5 twagithire tukiohoya kiria kwa my friend ungi tuikare ku nginya baba akinyaga thaa 5 cia utuku. Riu ni tuthire kuria nyumba kuria
tukumwita atia kuria king ari Nĩ gwaku. na tugithie na akihingura nyumba thaa thita cia utuku tukiingira we reke riu ndarenda orio ataki kuulizwa. Imagine ana heshima hata kwa baba yangu. Baba yangu akakasirika. Imagine makarugama na manyitane mashati na baba anashika mpaka my dad. We nitwagithire nginya borithi. Dadi ni magithire borithi. Ni ngitigwo tondu ndangindekia ha ndarenda nyume aha. So dadi na my sister ni magithire borithi na magithitanga na akigirwo na hagirwo Saimo agithia akihingirwo ngirwo rucio ndokie nguo ciake borithi. Ngirokie nguo ciake borithi na agitwo ni OCS akirwo asijaribu kukanyanga kwa hiyo nyumba tena. Amewoniwa na OCS nituguthie Saimo tuikarakare. Miss G alikuwa anaenda wapi? Imagine siku anajua nikimrudisha kwa hiyo nyumba. Sijui ilikuwa nini. Juu hata kuna wakati bado tulipelekana kwa chief, lakini kila wakati tukienda kwa chief alikuwa anatutuma kwa assistant chief, na assistant chief alikuwa kabila yake, so alikuwa na mfefa Edeni Muonge, alikuwa Mkamba. Thie imwiki atia thie mwarie koguo nyinda koraga nginya twathire kurugamirwo ni athuri akiria agwacifu arute nguo ciake tugithie agithia hitukite athiite agithia kinina thiko ici na hoka no ngumucokia. We wari muthire handu. Riu my dad akinyire handu dadi akiuga nyindukana njire muthenya ungi we muhure reke ohurwo reke huragwo mundu nginya akua amenipeleka kwao hata hakuna watu wao najua na we ni athiite nginya gwitu anajulikana hadi kwetu. Reke my dad igire reke ohurwo uragwo uke we ithanduku-ini ningwika atia ninguguthika. We Simon gwakinyire handu na nini ndarihaga nyumba. Mimi nilikuwa nalipa nyumba, chakula ni mimi, kila kitu ni mimi. Ai ni ndakinyire handu riu ngiuga ndikuriha. Rutu 2019 ndimwike ginya operation ndikuriha reke hingo. Nyumba ni ya gitwikire ya kuhingwo. Riu ya hingo ni atia o mundu ehe shughuli. So mimi nikaenda kwa rafiki yangu tukakaa after kujua sasa ameenda kabisa ni kama yuko area ndagithire ngiruta tubesha turia ndari natuo na tugikomboranira nyumba na muiritu ngiriu na no ekunjetha amenye haria ndarutaga wira enda kunjuragira hau wira-ini. Saimo ngiona riu ni gwathuka piu piu igupindi riu njethe wira kundu kuraihu. Niho ndonire kwina metagwo atia aya kwina andu methagira andu wira tauni ukamahe mbeca magagwethera wira. Ngimwira anjethere wira wa kundu kuraihu piu ndetheirwo wira Kajiado. Ni ndathire Kajiado wira wake 2019 wa mukawa wa hoteli. Na riu ndathi riu 2020 niguo maguru makwa Saimo mekwanjia kuimba ndi Kajiado. Hii miguu yangu imefura. Maguru ni manjia kuimba. Nikakaa kama nini miguu na maji moto. Gaka maguta ngathi thibitari. Ni ndanjiriirie riu gathabari riu ga guthie gathibitari. Riu guku Saimo ni njikirwo surgery ni ndutirwo fibroids. No ni ndiretha mwana na maguru ni manjia kuimba. Na ndiramenya maguru maraimba niki. Maguru reke marehe thina piu na metho ngarokaga kire kiroko metho maimbite kuimba. Na ndiramenya maitho maraimba niki. Ni maitho maimbite. Koguo 2021 ndagithire ngitumwo ni ndagitari fulani ndi njikwo MRI. Ndagithire ngikwo MRI ukioneka fibroids ni cicokete ringi
O iria warutĩtwo. Ũngĩrutwo na ndarutĩtwo ge kamwe ũngĩrutwo fibroids wage gũconceive ciũkaga unaona ile mti ya kule ushago ukikata inaanzanga tena kumea na nginye kamera rĩu na ucio gutheoka gwitũ tuga gutheoka it happened like that kogo fibroids ciarĩ nyingĩ piũ nĩ nyanya rĩu na fujo ucio kaga nginya na fujo rĩu nacio ndĩnacio rĩu rĩu nĩndakona maũndũ maigana maũndũ matatũ magũrũ nĩ maraimba ndĩna fibroids na gũkũ no ndĩretha mwana bado Simon ngakwĩra nĩ thiĩte nginya Uganda 2022 wĩka atĩa kwa Pastor Kakande Apostle Kakande alafu Uganda nyingĩ ngĩhoerwo ngĩcoka Kenya magũrũ nĩ mekũimbũka bado kĩndũ wetirio wathi kũu asa ndierutire mbeca na wale matarutire mbeca tulihudumiwa tukiwa wa mwisho aria metĩtio 20 nĩo maheirwo kĩrĩa first priority koguo ithuĩ tũtena mbeca twaikarire wiki ng'ima Uganda nĩguo tũhoerwo na ngĩcoka Kenya na bado ndacoka bado gũtirĩ ũndũ wagĩthire na mbere nĩ thiĩte nginya kĩrĩa ndiũĩ kana njũĩ Kangema kwa athuri aya metagwo athuri ake asa ndirwo nĩ ndue no nĩ ndetirio kĩrĩa mbũri inya inya cia gwĩka atĩa na ngĩrĩwo kĩrĩa 5,000 na twathiĩte na ka my friend getagwo Tani getagwo Kagendo by the way onako no kara struggle nĩ karenda bado onako kĩrĩa nĩ karenda bado mwana koguo we etirio 6 mbũri 6 na mbũri 4 mbũri imwe magũra mbia ndarutire 5,000 na mbũri ngĩtio mbũri 4 mbũri ĩmwe tweragwo nĩ 5,000 no ndũkũruta hamwe utakuwa na enda ugatwara ĩno ukathiĩ ukarĩkĩrio magongona of which watwaraga mbũri kana ciĩ nĩ ndiatwarire Simon aigagwo mũne ukamũtũmĩra kĩrĩa ciĩ mbeca we athiĩ agũre mbũri arĩkie kũgũra mbũri agwĩte rumuke mũike atĩa mũrute igongona na gwĩkĩrio ici ciĩtagwo kĩrĩa gwĩkĩrio kĩrĩa mbũgũ icio nĩ ciarehagia magana macio 5 arafu rĩu kĩndũ funny nĩ atweire kĩrĩa mũtutu misi njui kĩndũ kĩhana unga ya yellow akĩoha na karatathi tũtitũgekagĩre kĩrĩa cai-inĩ ũkĩnyua cai waruga irio no wĩkĩre ukinywa maĩ no wĩkĩre nĩ ndekĩraga Simon ndirakĩenda mwana mimi nataka mtoto hiyo ilikuwa 23 aya nguo iria twekĩrĩte sunana for example rĩu blouse ĩno ndute karũrigi akorwo nĩ skirt ndute karũrigi jacket ndute karũrigi panty ndute karũrigi bra ndute karũrigi ndĩmũnengere aya akatupatia wembe kila kucha ukate kaukucha kila kucha kila kidole I mean kwani ni mchana ugatinia asha ni mudo ni mudo mugo uka utinie karukonyo kila kidole igirira hau akiohania na kiria na gasafiet akiohana karurigi ka ready agĩtũhe tũikia hau mbura-inĩ thĩinĩ ndiakorwo nĩ mũrogi Simon ũinũke nacio ũthiĩ ũkome nako ke hau nĩ ũgũcoka rũciũ kĩroko ũrute ũikie rungu rwa kĩrĩa rwa mattress ũkomagĩre hau nginya rĩrĩa ũkohanda nĩguo ũkamũcokeria athiĩke atĩa ohore
Saimo ulichukua ukitafuta kitu hakuna kitu wezi fanya. Nilichukua. Tulichukua na rafiki yangu. No nidakinyira hado giona ni wana. Sitarakio hada na dina. By that time, even though sina bwana hata saizi, wanathaishi ndina muthuri, ndari na murata. No wana riu pasidi kugono wira wa wana ndirona, ningi maguru no maibu bado. Nigite maguru ni megwika atia, ni mekuibuka. Tono ibete muno. Ginya thaici. Maguru no maibu bado, ndirohanda kwa ne wana. Na ninyuire tudikire muturie gutuhete ndi hakuhe kunina ndoire mutu ucio ngioya kiria tunyamu tukanyamu kaguo hanitie na ngithi na ngicina na mwaki ngira Ngai njohera tu ni tondu ni maundu maya ndiramamenya na mundu ucio ndimuwe wega reke maundu macio matigeke atia matigatuike ma kunjokerera tondu ni ndacina kigongona giake na ngicina kuria kwa Apostle Kakade bado ni ndahetwo kiria mai ndethambaga na mai nikuwa naoga na maji Saimo maguru maya tiri mwethiete kirima-ini kuruta magongona na pastor ungi wana kuu gwitu kiugo maguru maya maibuke na kiugo ngie mwana but what wa mwisho kunikon alikuwa pastor mwingine wana huko kwetu huyo naye nilitoa 4,000 na kuna vitu zingine aliniambia ninunue na ngigura liko Teretwo ngure sijui maguta mambidel Sudan teretwo ngure cumbi ndio yanga ngure kiindo nyingi hau na kwa hii safari yote by the way ngera mami thengi tondu mami niwe tukoretwo tukigereraga thabari gaka nake tuti andu ngona ko ngithii nginya kuruta magongona tukoragwo na my mom Saimo ni twakinya nyireke njuge Saimo ona thaici tekurira ni uria ndirite ngarira okay ndinyika ndihingirite nyumba nginya maithori mageka ati makaniara piu ni ona ndikoragwo na kiria na maithori ati no ndire okay so nyiriwe kaundu riu karacokire riu kuthitura mwaka uyu wa 2025 okay ngithi ndaiga riu ngirite ugu atia reke thi thibitari ringi riu ni ndacokerera riu maundu ma thibitari ringi riu 2025 menye riu fibroids ri tondu ciri oho ri cikaire atia maguru no maraimba niki Simon ndagithire na ngira ndagitari ndoka tondu ndina maundu mere ndina fibroids na ni ndiraimba maguru koguo ni ndagitumiro kiria scan na ngithigi ko scan othi ko scan kuri thibitari Bagathi Bagathi o ndugucoka kuria wathie asa ndigucoka ku ndathire Bagathi Bagathi ndacokirio scan room maita matatu ndagitari he kindu methaga na mationaga kindu kiu na methaga kidney okay koguo riu ni tondu riu marenda kumenya tondu riu nderirwo kiria maguru kuimba maguru na maitho kiria kiroko ni thina wa kidney okay koguo riu ni menda kumenya kidney cikaire atia koguo nderagwo breathe out niguo guku kiria gwiki ati kwiyohe niguo mone kiria kidney uria cikarite but the funny thing walikuwa wanapata kidney ni moja what peke yake kidney moja waliona ni moja nikarudishwa mara ya pili asa mara ya pili nililalishwa mpaka ushaifanywa scan kama umelalishwa na tumbo hivi wanaitafuta huku kwa mgongo walikuwa nasema ni hivi hithaga ginya guku kiria huku kwa mgongo kidney uanga inajificha pia kwa huruma miethaga ginya na guku thutha matia mionire Saimo mara ya tatu magita ndagitari uria wandumite thie njiko scan ndokire riu alikuwa anafanyiwa hivi pia yakiangalia pale kwa kompyuta na ni kweli waka conclude kidney nilikuwa na moja
Neno ĩngĩ yathire ku? Ndiũĩ. Koguo nĩ nderirwo nĩ ndatũmirwo thiĩ njĩkwo CT scan. CT scan nĩ ndagĩthire thibitarĩ hĩ ngumo mũno hau ndekĩrwo CT scan. Iyo idiraga na mbica peke yake. They don't treat, matitũritaga nĩ mbica peke yake. Nĩ ndagĩthire ngĩkwo CT scan. Na ndekwo CT scan, bado CT scan ilitoa sina 1 kidney. Niko na moja. Na waciarĩtwo ũguo? Saimo sidhani. Juu wale madaktari wote nimeenda kwao, wanasema hawajaisikia mtu amezaliwa na 1 kidney. Neno ĩngĩ yathiĩ ku? Ndiũĩ. Nĩ kũrĩ wathiĩ kĩrĩa? Nĩ kũrĩ wathiĩ surgery kana? Surgery ndathiĩte thibitarĩ ĩyo ndagĩkwĩrire. Hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũrutwo fibroids ĩyo wanjĩra ĩgũkũrũirwo? Ngĩthiĩ kũrutwo fibroids. Kai. Hiyo ndio nilifanyiwa surgery peke yake. Na after that ndio umepata hauna kidney? Ndio nimepata sasa. Ndiwe ndekirwo kiria surgery ndekirwo 2018. Wambe urore. Na thutha ũcio rĩ ndũrĩ wakorwo na thĩna wa kũimba magũrũ? Rĩu au nĩho ngũkĩte Saimo. Ndekwo surgery 2018, 2020 magũrũ nĩ manjia kũimba 2 years down the line. Na maitho kĩroko. Nĩ twakinya 2025. Nĩ ndathiĩ gwĩkwo scan. Kidney hakuna moja. Nĩ ndambire kũnyitwo nĩ stress. Saimo ndiũĩ ndĩre kana njĩke atĩa. Niĩ ndĩroĩ ndĩna thĩna wa fibroids. Ndĩrarĩ na thĩna wa gwetha na gũcokia thutha kĩrĩa 2021 ndekwo MRI. Ena ndagĩtarĩ wabatie anjĩke kĩrĩa laparoscopy nĩguo fibroids ciume nyone kana nĩ ngwĩka atĩa nĩngũhota gũconceive. Lakini aliitisha pesa mingi yenye singeweza kuafford. Etirie ngiri 150. Okay. So ngiri 150 ndiarĩ nacio. Igĩbidi rĩu njĩke atĩa na nĩ yakĩregire kuoya kadi ya NHIF na ilikuwa active. Koguo ikabidi sasa ni hapa sasa ndiye huyu Emily. Emily ana struggle na shida ya fibroids. Emily nĩ araiba magũrũ na maitho. Emily nĩ aretha mwana na Emily ena kidney ĩmwe. Saimo mũndũ akinya hau ekaga atĩa? Ũguo most probably gũkwekirwo operation rĩ gũkwekirwo surgery no koni kwa warutĩirwo. Nĩ wĩciragia ũguo? Nĩ ndĩciragia ũguo nani. Woria mandagĩtarĩ ma gũkwĩra? Rĩu CT scan Tero kũria mandagĩtarĩ ũguo wamaheka story kau nĩ magũkwĩra ũndũ ta ũcio? Asa nderirwo hakuna mtu anazaliangwa na 1 kidney. Rĩu wamaheka scenario kau umera nĩ wekirwo surgery? Maiga nĩ kũrutwo yarutirwo. Ndagĩtarĩ nĩ makwĩra? Na nĩ ndageririe kũrũmĩrĩra ngĩmera tondũ ndekĩtwo surgery ya haha. Ngĩmũria sure no ĩrutirwo haha? Wakaniambia vizuri sana. Tondũ nĩ ndaigaga kĩrĩa kidney ĩkoragwo haha. Koguo ĩkĩrutwo ũbatiĩ wĩke atĩa ũthĩnjwo haha. Etiguo. Lakini waliniambia hapa inatolewa vizuri sana. Si hata mama kuna mama alienda CS akasema hata yeye alitolewa tu hivyo. Hiyo story hata nimesikia. Siku icio urathi wathi kuheo mwana wekwo CS ukarutwo mwana na ukarutwo kidney. So niona no nyende kuria atumia arĩa mathiĩte makagĩa ciana kĩrĩa through CS. Mũndũ nĩ athiĩ ku scan. Aone kama kidney zake ziko. Wow. So umepata uko na kidney moja ndio maana unafura hivyo? Niko na kidney moja Saimo. Nĩ ndĩragĩthiĩte na ngathiĩ ngetha gynecologist. Tiga rĩu ũrĩa wanjĩtĩtie ngiri 150 nĩ ndĩrethete ũngĩ. Tondũ rĩu nĩ ndĩrabatarania kũrutwo fibroids na nĩ ndĩrabatarania nyone ndagĩtarĩ wa kĩrĩa wa higo. Rĩu nĩ ikinya rĩrĩ kũroire kana hatirĩ ũndũ wĩkĩte rĩu? Niĩ hatirĩ ũndũ njĩkĩte Saimo. Tigakwenie. Tondũ ndina mbeca atĩ nĩ ngũthiĩ gwetha wakiri na wakiri nĩ mbeca. Etiguo. Ũthiĩ kuona ndagĩtarĩ akĩrĩa ha kidney
bado ni pesa. Na sina pesa. Na nyemu icio nacio harĩ? Okay. Konazo. Oh ye. Sasa watu wanafanyanga hivyo kwa nini? Nikio gitumi Simon ndurite nyithumbukite na maguru makwa maimbite kuma 2020. Na ulikuwa tu sawa? Na mbere ni nilikuwa sawa. Niona ndiendaga gwiciria ma. Thibitarĩ yari private kana ya kĩrĩa? Yari private. Na rĩguria mekire nĩ makĩraigire na faili yakwa matiaire scan. Nĩkĩ? Nderirwo indo ciothe ciratigwo kĩrĩa thibitarĩ. Ndio ndaimaga thibitarĩ ndairwo kĩrĩa discharge paper peke yake nĩko ndĩnako no kena nginya mũhũri wa thibitarĩ. Maregire nacio nĩkĩ ici ingĩ? Maigire citigagwo thibitarĩ. Kuma rĩ? Kaĩ kũu ũraheirwo nĩkĩ? Iyo yari 2018. Kwa hivyo walijua Kenya walifanya? Ndiairwo failo yakwa. Ndairwo discharge paper peke yake. Wow. Pole sana. Simon miguu inaniumanga. Nyinginya iratu ciakwa nyi Simon ndekagira number 38. For now, njikagira kiria 41 na 42. Iratu ciakwa iria ndekagira tene ndaigire pending. Na ndikagira closed, njikagira open. Sasa mbona watu wafanye hivyo wakigai? Kado makoragwo me hivyo ate, yani ukareherera mundu mathina atarari na muturire-ini wake. Ucio ni mundu wathire gutonga na kidney yakwa na ni gukundure thirikaga Simon. We? Yani hizi vitu ziko real kabisa. Nyisa imokorwo andu no mandeithie menye uria ngikinyira kiria justice no ngene Niguo no ngene ingiteithiririo nginyire justice niguo tondu thaa ici ndie no hoti ati ni nguthie kuthitanga thibitari iyo ati ni nguthie kuthitanga ndagitari ucio wanjikire kiria surgery tondu ndie na mbeca. Na bado ingikorwo no ndeithike nyone mbia niguo thie nduto kiria fibroids na tondu bado no ndiramenya no ndirabatarania nephrologist ndagitari wa kiria wa kidney no ngene. Oh yeah. What? Ni ginya ndamaka kado makome hivyo ate. Ui pole sana mami. Pole. Tuweka atiriri tondu no waciarwo na ruu rwaku guku ri. Ngai ni njui no agutumira andu ega no nani no ngugeria riu gubarabari uguo ngerie kuhurira mawakiri maigana ona aria hihi ngiui no na hangikorwo hihi he wakiri uratwirorera no atu advice uria tungika undu ucio kana hihi mandagitari ni makoragwo makimenya maundu macio uria mathiaga na mbere anaweza tu advice venye tunaweza fanya tufikie justice tumenye tondu riu angikorwo mutumia unda dini ndaigwa mundu ciretwo na kidney imwe na athie kuria athie thibitari iyo niguo thina uyu wambiriirie ndakoretwe naguo ni kumaanisha yarutirwo kuu uguo gikorwo wi hau no ukorwo wi na njira o yothe ungituteithia nayo uria tungihota gukinyira kihoto kiu ri ona mutumia ni akuheana namba yake ya thimu no nani no uhurire ma ona kabatu fomu gakurufu tumenye na tungirumirira undu ucio na nginya thibitari iyo yani kuguo kumitambo-ini ima no ngene na ndagitari ucio ma ndagitari ndagitari ucio ma akunifanyia poa angikorwo hana ni aranjirorera tutafuatilia hiyo story. Wanjikire surgery 2018 haruiru no kiruta igo yakwa ma nyithinikage maguru kuimba Simon miaka 7 kuma 2020 nginya thaa ici miaka 5 na kereke ngwire ndari hindi akona thayo ucio Simon nduragwo ni maguru ngahewo ndawa tene cia kuhingura nerves wapi ngakanga maguru na maĩ mahiũ wapi maguru ngahaka ndawa wapi kumbe kire kirande kithini na ndiramenya
ngahoerwo deliverance iria njikitwo Saimo na maguru nginyi ndoragia ngai amenete atia tondu nginya ndiramuhoya at least nginyagia maguru Saimo ngarigo ti mbeca itiguo ti muthuri ti mwana ngai acoke anjikirie mirimu ngarigo riu maniki oye we undu ucio ri sitakangi kufikiria hiyo kitu lazima tufuatilie vizuri na mundu ungihota mundu wina kacirogo othe oya ngitutemera uguo tuhote kuona kamwene ni atwire na mutumia uyu ni akuheana namba yake ya thimu niju no ukorwo wina kiugo ngimwariria gya kumwira any advice you have no mwire na ona ungienda kumusupport na njira yothe nigetha nginya thia rutwo February 2 gwarauga you can support her na ciugo na mahoya na maundu ta macio uguo undu uria gukwira ni atiriri mwana ni ngai uheanaga na ngai arokuiguira tha na akuririkane akuhe kiu wiririirie toni junior muhoyaga na ni mwitikitie ri ni agukuririkana na no akuhe mwana ndukahenio ni andu ati uthianga kwanga ku eterera ngai itiguo na ngai arokuiguira tha na akuririkane na akuhonie no guo uretha kihoto giaku arote manjira atume tukione Saimo no nyende kuria andu a mitambo-ini ndiwe niguo kana tiguo ati nderirwo kiria higo pati thakaga thiini wa mwiri wa mutumia ni teithagia mundu wika ati go conceive higo sijui is it true I don't know ati anga ni teithagia kuhura kiria matumbi ndiwe am not sure nikio ndiraiga twirwo mundu uyu uguo no atwire koguo ngakirigwo kana nikio mbere tondu ni nda ona korwo ni agitikaga kindu 4 years ni ndacokaga nga conceive but kuma njiko operation iyo up to date oye hakuna kadalili hata kamoja oye mai Ngai ateithie tuone kihoto giaku tondu ni ahinguraga njira itiguo heana namba yaku ya thimu no nani mundu ungienda kunjeriria iguru rigi mutumia uyu uria tungimuteithia na uria tungeria kurumirira undu ucio namba itu ni 0724333313 ona kireke heane namba yake ya thimu 0724 539 559 cokera 0724 539 559 maritugire witagwo atia kuruta Emilitiana Kagendo Kagendo Mugo if you have some kuruta Emilitiana Mugo aikoro wino hoti wa go support mutumia uyu niguo nginya thie ku operation iyo arutwo February icio no mu support agikorwo hihi wina njira winayo hihi uyu angihota kuona kihoto kiu giake you can call us through those numbers na tukorwo twina ngwataniro na ni njue Ngai ni agututeithia na gututongoria mwitikire turikirie hau for now. God bless you so much. Nitumwendete muno, asanteni sana. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.